Waki wa kĩara gĩa gũte gĩko ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio nĩ thirikari nene mwena wa Gĩkono Maragwa, na wona kĩarĩka no gĩtanyĩtwo gũtwaragwo gĩko kuma kaunti-inĩ iria irigicĩirie Murang'a, imwe cia ciarĩ Nairobi, Kiambu na Machakos. Thirikari ya kaunti ya Murang'a yũrĩtie thirikari nene kũhĩka gũkĩrĩkia nĩguo kũmahotithia kũgacĩrithia ũtheru mataũni-inĩ ta ũrĩa Mbũrũ Munania ũrĩa nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Murang'a aratarĩria. Twina landfill haria mwena wa Gĩkono ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ decongest landfill ĩrĩa ĩkoragwo haria Murang'a na haria itaga twaraga gĩko twita andũ a Murang'a, na koguo area haria nĩ tunengeretwo nĩ thirikari nene, no hena kaũndũ kanini tu gatigarĩte gacerwe itarĩ rarĩkia gwakwo, no operations no ciambĩrĩrie, twetereire nĩgetha tuheo final certification nĩgetha twambĩrĩrie gũtwara takataka haria. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria taũni imwe iria nene ta Murang'a na Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Twakiuga ta kaunti nĩtũgeretie na njĩra nini harĩa tũrahota na njĩra ya provide na kũgũra procure ngari cia kũrogota takataka, ngari ciĩtagwo skip loaders, na ica ikuhĩ nĩtũgwĩciria ũrĩa tũkiongerera. Mwaka tulikuwa tunahifadhi mazingira na vile mnajua ya kwamba tuna celebrate 60 years of Red Cross. Tena huwa tunafanya usafi wa kuokota takataka especially Murang'a County. Akĩaria hĩndĩ ya gũtabania mĩhang'o ĩno, abithaa wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya kaunti Sam Mũrĩgĩ orĩtie andũ othe kũnyita itemi kũgacĩrithia ũtheru taũni-inĩ na nginya mĩciĩ-inĩ na njĩra ya nginya gũte gĩko harĩa kĩagĩrĩire. Nĩ ngũhoya andũ arĩa maikaraga taũni ĩno itũ na taũni ciothe cia Murang'a, tukamahoya magerie gũtema itemi o rĩnini na njĩra ya gũteithia na njĩra ya gũte takataka harĩa yagĩrĩire. Thirikari ya kaunti ya Murang'a hamwe na andũ ethĩ makĩria arutwo a university makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũngania wa gĩko na njĩra itiganĩte. Ĩmu itũ ya ũmũthĩ yuma kuonania bata wa mbeũ njĩthĩ na role itũ ya gũcokia guoko kũrĩ community na njĩra ya conserve environment itũ. Ni majukumu yetu kama vijana Gen Z tuhifadhi mazingira yetu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.